Akiaria hindi ya mambura ma nyimbo cia kwaya cia kanitha wa Gathoreki iria iratabanĩtio thukuru-inĩ wa Igoji Teachers Training College, mũtongoria wa kwaya Jeremy Gitonga augĩte mambura mau nĩ kĩonereria kĩa ũrĩa Akenya magĩrĩirwo nĩ gũikarania hamwe, kuona kwaya icio cirĩ na Akenya kuma icigo itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Wanakenya tunastahili kuwa kitu kimoja. Tusijigawanya katika misingi ya kikabila, misingi ya kijamii. Tujue Mungu ametuumba tuwe watu wamoja, tuwe jamii moja, na basi vile inaonyesha hapa tunatoka pamoja na tunaunganika, tunapendana, tunasikizana, tunasaidiana. Basi tunaomba ombi letu hata wana Kenya tujue Mungu ni moja na tuweze kuwa kitu moja. Gitonga nĩ orĩtie ateti othe kũhunjia thayũ na ũrũmwe nĩguo gũtwarithia bũrũri na mbere na kũhe mweke atongoria arĩa mathurĩtwo nĩ Akenya kũrutĩra mũingĩ wĩra. Na basi tungeomba wanasiasa kama hata wangeiga mfano ya wanakwaya ambao wanakuwa na huo umoja, hata wao katika ile maongezi yao, katika mambo ambayo wanatekeleza, katika majukumu yao, waweze kueneza injili ya upatano na injili ya umoja. Atongoria aya nĩ morĩtie Akenya gũikarania hamwe na gwĩthema na ciĩko ingĩtuthũra ngũĩ, oro ũndũ ũmwe na kwĩgayũkania na atongoria arĩa maratũhuka mĩario ĩngĩcũngĩrĩria wagagu wa Akenya. Ngĩribotera Kameme TV, ngĩtwo Wanjikũ wa Waweru.